yukite gukuhe kiugo na nigetha Ngai onekane thiini witu no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano ta ngerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwina mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV mũrata wa Ngai. Johana 4:23 hinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga na roho. Nĩkĩo niĩ wa Ngui wa Kahwaĩ tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya na roho, kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV mũrata wa Ngai. Na utheri